The truth is, Rose Mbithe uria ni mũtumia wa mĩaka 70 kuma tauni-inĩ ya Machakos ena haho ya kũrwo nĩ kĩenyũ kĩa mũgũnda wa eka 6 iria augĩte ikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 40 kũrũmĩrĩra ngucanio cia mĩhaka na CEC wa mĩgũnda wa kaunti ya Philip Kilonzo uria augĩte arenda gũthongithia mĩhaka ya harĩa mũgũnda wake ũbatiĩ gũkorwo kũringana na mafu ya mũgũnda. Na Kilonzo aliniambia atanyang'anya na nilikuwa rafiki naye. Na ni sababu mbili. Nikibundiza unafanya nini kwa shamba yangu, nitakunyang'anya alafu nikuwe rafiki yako. Sasa serikali itawapita wao na kwa sababu mimi sijui wapi sima nikuje manichukulia shamba yangu. Akasema sasa kuna kichaka yake iko pande hii ya huyu mama. Na hakufuata sheria ama hakufuata chenye kilikuwa kinatakikana kama ni beacons za kitambo. Yeye alileta survey, private survey, akapima kichaka na kaanza kusema hiyo kichaka iko kwa huyu mama ni yake. Sasa sisi tumeshangaa sasa the rights sasa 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 amekuwa waziri ndio anafanya hizi mambo. Kuratweka CEC yagũrire mũgũnda kuma kũrĩ mũndũ ũngĩ ĩndĩ gũcoka mafu-inĩ agĩkora nĩ akungire wara mĩhaka-inĩ na ikinya rĩake rĩa kwenda mĩhaka ĩno ĩrũngwo nĩrĩo rĩtumũrĩte hahũ kũrĩ mũtumia ũyũ ũrĩa ũrona ta arenda gũkungĩrio wara na gwĩtahĩrwo kwa mũgũnda wake. Akona shamba yake na kuna namba yake. Na hapa kwangu nimenunua hii ni namba ingine, si kwake, ako tofauti kabisa. Akona title yake na hii ni title ya mwingine yule nimenunua. Ona kuria uguo, CEC ni atekerete ni gukoretwo na ngucanio ici na akauga ni eharĩire gwĩta masurvey ya mũgũnda-inĩ ũyũ kũrũnga mĩhaka na kũrĩa ũrĩa wothe ũngĩciria rĩarĩ na itanya rĩa kũmakungĩria wara eyumĩrie rĩrĩa mĩhang'o ya kũrũnga mĩhaka igakorwo ĩgĩtabanio. Kwa hivyo sasa hapa kama kuna mtu nimeibia, si huyu ana complain, ni yule ameniuzia. Ndiye huyu angekuja aseme wewe nilikuuzia 1 acre kama nilikuuzia half an acre uko na hii sehemu. But because the map is clear and the title is clear, hakuna discrepancy ya hii kitu. Miena ĩno yerĩ rĩu yetereire gũtuithanio na waragania o mũndũ akinyĩrwo nĩ kĩhoto gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.